Kĩharo-inĩ kĩa Mũnyũ Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩguo mbeũ njĩthĩ marombũragĩra mbĩri thĩinĩ wa rigi nini ĩrĩa ĩrathaganĩtio na muoroto wa kũmarehe hamwe gũtambũra na gũkũria iheo ciao. Niliona ni vyema in the process of trying to nurture talents, kukuza vipawa, nilete teams pamoja ili nisaidie vijana waweze kuanza kujua kwamba mpira inaweza lipa, kwa sababu tukifanya hivi tunajaribu kuzuia uhalifu kwa community ya Munyu. Tethetie nyanake nyingi mono a Munyu constituency ekamaruta kuma drug abuse ni mateithete mono in short. Haha mbeũ njĩthĩ aya makiuga korwo iheo ciao ciarĩmĩrwo kuma gĩkĩro kĩa matũra-inĩ no makorwo magĩka wega mathako-inĩ. Yani tutafutiwe trainer mwenye ako sawa, coach bado ako sawa. Ni chance of good hatuna, so nakuta mtu anajitegemea kiatu yake. Hapo ni sana inakuwa difficult kwa the player. Kindu kiria twagire ku improve ni skill na rimwe mibira nire maguthakika ni tondu hindi iria mukoretwo mutai na mubira ugakorwo ringi umwe wina mubira umwe watuika wa guturika imwana igacoka thi. Athaki makihinyĩrĩrio kũgĩa na mĩgendere mĩega na ya gĩkĩro kĩa igũrũ hĩndĩ ciothe marĩ thĩinĩ na nja wa kĩharo. Discipline na mazoezi kila siku na nitugukira tournament iyo ĩngĩ yũkĩte tondu twina tournament nituguka tũrĩ oru mũno. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Mũnyũ Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.